Anu inyua rume kuhenio ni muhiki ate onena ihu ni undu muhuthu muno. Ni muhiki ngenda gukwira ate ni ndina ihu. Na ndukenjwa ha undu ari thibitari kia hinya ate nigetha ga confirm ka ndina ihu kana ndiri. Kahari ero ni muiritu ni no ngiro wina no ngiro tore mathugumo ni ukuhaya mutumia ni imba wina ihu na mundu we wetiwe ni werio uthiri ngire ndagitari kaigua njitagwo baba wao no menye ni ngubirwo njikire to patora ru nona magoete na magikihorera njira Odoke kagero maguta matama kahorera tarari ata nikara kinyayo Omenya mayu matiruta gake matiruta Arizona era bahiu no nginya orarie oreka kama ni mathugu marenda Reke nyingire kiro ngararia maria Joko mana mwaki Eta ko hiti GC no ndithoma na yuge ate ndi muri we buritu no ni kuraria ndari ndaro ahika kuba hundo ahika Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni turagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na tugakena muno ni tondu wa wendo waku ri uthite na mbere ukorwo gituonithia na njira ya ku like, ku subscribe na gu share tugakena muno ino ni family nene muno na tukenaga hingo ciothe ni tondu wa guthi na mbere ukorwo gitunyitirira umuthi twina panel twina muthenya umuthi tondu hena kaundu gwenda tu discuss mbere ya tu discuss ite macio mothe no gwenda ngunyite ugeni wi kundu kure guothe uratwirorera no ega kora iki video no ushare no subscribe no comment nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukorwo magikinyanira amwe ari urona haha ni andu kiui gwa kahinda kanene na ni gwenda kumahe kanya matugeithie twambiririe hara tugeithio ni muthuri uria agitwire ritwa riake na atwire kuria kirutaga wira aya hama ritwa makwa njitagwo Simon Mwangi CEO Tuterete Africa. Tuterete Africa twendagia migunda na twiruiru. Karibu sana. Asante. Twina ndungata ya Ngai haha. Mundu gatagati-ini gacio na yangi twina andu atatu na mukurindo bwe. Na mukurindo ni ndari itheru. Mukurindo ni mwega muno tondu ndari itheru. Ana ni njitagwo eci kana eci wa wiri na de ambassador kule Tuterete Africa. Na no arigani una ni ukorwo guku. Na ngoragwo guku YouTube channel ya Gwa Karanja na ndakweithie muno mwiroreri witu ikora ndaharirwo kamera-ini ingiaga kuga uguo neje ndungijeriria wiki ngima ene tunawapenda sana na tukena muno nyumuthia na bena gutufollow gutwirorera gusubscribe gushare na gucomment nitumwendete muno ninjitagwo tata eci ikara umuthi wigwe kire tukuhaririirie tugeithie na nie umwe mwiroreri wa Ngugi Karanja TV nie njitagwo Jackie ni nie manager kuria Tuterete Africa. Karibu sana tondu hena maundu maingi tukumwira na tumutare na tumuthomithie uhoro wigie kuigithia na migunda. Karibuni sana. He turega wika tabarĩra na ugatuika aria magatwira matie next. Nirega kwirora mitambo iriga gwakana anyitanire ewe heria hinga icio hau ate hinga icio hau atere icio cia mbere ate matiraga ate mundu ena ke nyumba niwe current ate niwe ex na niwe current Tare opakne no ni Merian ni Merian ni bosi wakwa wenda ugiukira hau utaira wira ndigienda ngiukiriria giti giki ngikorwo ati ndi unemployed ake na manager yako ya nake no akiuge ati ni turakuonire ati wathi kuria wake na kongo waka ndure wigiririki ati he kanyamu karugaga mutwe makindugamie anyway ndio ni yakwanyitanire na andu magikiuga ati hinga icio ri ngirigana karuka kabandiko ka boy ati thiwire boy icio kumatuka Leo ndenda twambirira riri I want to have a discussion ya riri na mbere ona mukiendagia migunda ri na ndenda kwambiria gupost kiuria kuri mundu gwitwo Saimo Saimo uyu ni ahikanitie hihi we mwiritu wa wira afati kwandikwo no ni hakwa ri jukumu yo ndatigeire mutumia
tondu maita maingi nie the head nake then ni the neck koguo ndaraga muiretu wa wira nake meke enda wakwa ni muiretu wa wira ingicekenda ndiko ni mutumia we Jackie no recommend athuri ria mandikaga tu airitu ni marehagira mutumia muiritu wa wira uria mekwandika riu ri ni kiuga atiriri muiretu wa wira ri abati arihwo ni muthuri twanji hau ha kuriha abati arihwo ni muthuri no mawira maya make wona andikwo aingira nyumba reke mutumia ndiuna muiretu arihwo ni muthuri niki arihwo ni muthuri tondu riri ciana ici ri muthuri niwe eku niwe arariha kila kindu wanyita koguo ni inge prefer muthuri arihe muiretu no mawira maya mangi na kiki ni mutumia ari muhea ikumwetha nigetha mwandike ni nibati gwethera mutumia wakwa muiretu ndimurehe ndimwire andika eci reke ni ndimwethe kai ngugetha mundu itekuri ndeherwo mundu ndihe riu ri ni ukumureha tondu riri ndui oka kurora ciana ciake no nyita ciana ni citu ni we Jackie urenda guko kunyitanira we asa we Simon urehe muiretu wa ngireha mundu itarasa utaratha gitumi niki ciana ciaku ararera citu ciana ni ci ni ona ndi ugire undu ungi ni ndire mwikithagia interview muiretu wa wira ni ndirakireherwo ri itarenda kai urenda waki muiretu muiretu muigiririki wa kuroraga ciana ciakwa tondu ni manager wa gwakwa koguo na ni njui atiriri tukirehe ku negotiate uria tukumuriha ri turi ithuothe metha-ini ni uhoro wama koguo na kiria tukumuriha ri turuta ithueri tondu ari wira na ndi wira ciana ni citu ithueri ni uhoro wama na hari hanyitana kidogo ukanjira koguo muiretu nie njikoroke kangema ndimurende onio muiretu mwega ndimurehe kundu kuriku hau na murugamo wakwa ni ucio riu ri ese ni kuri athuri matekagira advantage airitu wa wira ndinge trust muthuri andehere muiretu wa wira niki ikimo trust ate ondehere muiretu wa wira ndika ni ex waku kana ni current kana ndarehe muke mwenza anderagire ciana cia murume bacoke maciare kangi thiini wa nyumba yakwa hau nino undu wa keri muiretu wa wira ri agituika aririhagwo ni muthuri ni kuona ni ndatindika ni haha ni wakwa ni twaragia nake tu wakwa pariti kama nyumba ino ni ya mutumia tani na muthuri ni takuire Oke ngutaka mutumia wa ndigwa na ni muthuri guku ni muthuri na ni mutumia ndi kurihaga haya muiretu wandikwo ni muthuri ri ati wathika ngima wandehera muiretu ri we ni gukomuhe mashariti tondu ndiende guthikiriria niguo umwira atiriri wira ukukirito to muiretu munde wa murehe nyumba niwe athikagiriria ukimwire ndakurehe guku ku muiretu ari ukagira tondu bosi ro mwandikite ni muthuri agokira uyu arikia guthie wira ri ni de bafu tondu mundu okira rita ria mbere bagutengera washroom ni de washroom ti ndakwa muiretu akijenjeria macuka moriri akanjarira uriri ni uramenya uriri ucio wakwa uraire no koto ile kule tugitemera tugitagwo guteremana guteremana ri muiretu uyu no ari menya tondu mundu mwandikite wira niwe wamuhe wira ria makinya nyumba ri nio kana taruri muiretu airitu ni mari fia kindu kia mbere makinya nyumba ya mundu wona muiretu aboka na fia yati onako nirio akurira kitchen so totinde murehire ri gwira muthuri ati muiretu ukirehire ri thie kitchen mwire oke ari turire methai kugo nduri mwathaga akaigua ni uria umurehire thiini wa nyumba athuri athiku citiehokeku we ni wathi na akangima wara kiritu kiria mwari ndogo nakio mwathoma na ku cukuru ya handu hatecekere gicagiri waiga atiriri ona ni mogobangana we babe riu ndenda atiriri mutumia banenda muiritu wa wira na ndenda we uke wakutita muiritu wa wira na tondu muiritu ni abatarite mwendwa wake na ni ndamarehe hakuhi uyu urathia wira thaa imwe ekwambia guthii wira thaa 3 kuni ukothia wira ri matiga nyumba njui ati ndamatiga na muiritu ndamatiga na ex wake kana current wake gitanda giakwa ti kuo riu gwagituika runjingi magatambura na makarikania ni ngiuka muiritu akinya handu gakwagira gitio tondu the boss wa nyumba uri uranjetha niwe uramwatha so gutiri gitio ikaingira kugo ko ni muiritu wa wira ni andikwo ni mutumia mwene nyumba niga muiritu sindathi ndamwetha ni gukande mwire atiriri ni uko gwakwa ndakwandika wira ndikwenda uthiage na icera na muiritu wa wira wa nyumba wengi guku gwakwa sinise kwa ithia gathi na sara no arehetwo ni muthuri ri mundu aigua mundu wa mutwara handu ti mundu uria akora akore muthuri x
ndingitikira ndehera muiretu Riu Reke ona kiure kira kingi gwenda gukuna no we gwenda gukuritana thi gweca imori kira kiratuma mwandike muiretu uyu ri muramwandika ni tondu mutumia wira like you nyu na Jackie moko mukiruta wira koguo mutumia uyu ri Jackie ri aroka kuruta wira uria mutumia angiraruta ko ndari wira ndagicoka nduke ni ngumurihira ku haya oro muiretu wa wira ri niki uyu tondu uraiga tumurihe ri guthia atiriri ithe ni nyonaga micii mingi tari uri for example ugikona mutumia ku ni arari wira ri agia kana ri na ko ndandikithwo ni kambuni atira mu consider hindi atari ndai na mushara hindi atari wira tondu maternity leave agatuika ndangirihwo so wewe muthuri no obati gukorwo kimuriha no kumuriha na njira ino mutumia ni muigwani na muiritu so muitu nataka menya no murihaga tondu ni ndamwandikire wira Tuitoro hindi agenetie baby muno gama baby twarekia gukena neke ngiri cigana kana mugwanja cia muiritu so nie fatie kunyita mbeca either ciumire kwa muthuri kana ciumire kurio kana ciumire kuri ni fatie nyite mbeca cio njite muiritu ndimwire riu muthuri akamenya muiritu ukire nyumba mweri cigana ukore muthuri serious na wira uria araruta akamenya muiritu ukire nyumba mweri cigana agukira njire riu ni muiritu wakura rihago mweri cigana ndimuriha mweri 15 so nini ni ngari dikana kwira muthuri wakwa muiritu wakwa rihago mweri 15 nginengera muiritu uyu mbeca ici ri nigukorwo okoheka undu atareka akiga ninguhota kumwirira hau no tuka murire hanaga na muiritu nimukari hana nginya na ciga nite kumenya nimurithi muri hana na ciga muiritu ndakajitia mucara no menye mundu wendete mundu mutu ngiuka korwo arehetwo ni muthuri no kana njira ya wendo ni ariegea na bitterness na nina cene yetu ciendete na mundu uyu tondu ko ni mundu mena ndugu nake kana managia ndugu ndari hindi akande kana teci na ciakwa ari imaginaga mana makurite ugicete na mundurume ukihana ta wadunya na ikio ungikwa muitu cona no gwikire ciana ciuru ni undu irarerwo ni ex wina bitterness na mutumia ria akora nyumba okay we Jackie hena andu itanaigua waiga wega atiri ni ta ku disagree nawe na disagree nawe atiri Jackie we wira permanent niguo ni urathukuma gwa train Africa no githukuma gwa train Africa ri wina mucara uri hagwo mwisho wa mweri we maternity kana utari maternity wina ihu kana utari Nanyita kungigituika atia uwe ukirihagwo mucara waku ri na muiritu uyo kakuruta wira uria ungiraruta kondu wira-ini ni ngumuriha riu ri to muhaka muthuri akorwo ni wira ariha muiritu no ni afatie kuriha muiritu tondu korwo ndire wira ri ni ngire na ciana icio niguo no riu ndi wira ri ndihira muiritu na mbeca ciaku iki atia nacio mbeca ciakwa ri andu ni kuiguana maiguanaga no korwo ringi ni ndireka shopping we ukariha nyumba ni wanyita no riu ri muiritu ndihira nigetha at least riri ciana ici ndirauga ni ciaku wika ni citu turieri no wanyita no riu ri angikorwo kinya school fees ri taru school fees ri mutumia ni afatie kuriha ni afatie kuriha njokeri angikorwo na mbeca ni tufatie guteithania no angikorwo twi wira turi ithueri ri no ufatie kuriha school fees ithueri ni muthuri riu ri mutuwira musa ni gituike ni ngukiriha school fees haya ngire school fees we nae mucara waku iki atia naguo mucara wakwa ri tuikanio riu afatie na tumia muzire kana ndirari mucara wakwa ri afatie njike shopping na no uteithio njike shopping njoke riu ndihumbe thakare ciana ni kuhumba ciana ni kuhumba haria kuhota no angikorwo ni muiritu wa wira rihira muiritu wa wira ciana rihira cukuru nyumba riha mbia ciakwa ni ndihumbe na thakare we gwaku ni uriha muiritu wa wira ni ndihaga na nie gitumi kia kiria ndihere ndimurihaga tondu mutumia wira uria arutaga ni wakwa koguo we na mutumia ni ndimwandikite na muiritu ni ndimandikite koguo ndimataraga say pay slip ine yakwa haria ndenda ku disagree na Jackie hari muthuri ukoragwo uri ikanga no ahikitie nasi right no onaga mucara mwega no ageire guthomithia ciana hau tondu nta vice versa no ageire gukita for bill koguo ni ngiuga andu mateithanie eri okorita ni ndariha muiritu rucio amurihe okorita ni ndariha cukuru muthenya ucio ngia tamu iyo ngiarihe no guo gwakwa niguo ni gukoragwo kwa okay same you know ndenda ututaria atiriri we wanakorwo wi muiritu wa wira ndina ciuri igiri ngwamba gukuria niki gitumaga airitu wa wira mende kurira riko wa mbere muiritu wa wira ni kuringanaga family iria akora uria ya muoya haya kwi mutumia witikitie ati muiritu wake wa wira na muthuria we nyumba matibati kugia na nginya eye contact
because mundu me ahikire ni gathenge ni aramenya ati gathenge gaka ndina ko nyumba getagira nginye kitchen gakagara rugiri kasuhiria kwa neiba so muiritu ni okakaririo kuri atumia yana ni njuga ati kugitira muno ti kugugiragia mundu agane na kumurekereria muno ti kugugituma agane ni ukuona ati muiritu wa wira ri ria muthuri ingira tharaga oko imanaga kuwe gwikirite ndiakire maid cigikire uru na ndikometa gwekende mete house manager ndikuga mekire uru ikiro wega no hindu akinya ri ithu turi mutumia atumia ithu twi very jealous onaga ara muiritu ugo agakuonia oko kitchen ni na gukuri akara muiritu Ditha urengerere rota kitchen. Muiritu ni wira agia. No era atiri uguo ndirakuona ubati kwerekera na guku. No githii wekete atia utengerete. So airitu makenderio fia ni atumia. Atumia ni makoragwo me very judgmental. Waikara thiuka mwira atiriri. Na ni muthuri wakwa ingira nyumba ndikenda gukuona haha. Oko ndurite irio ni kitchen. Warikia kurira ku uthambirie indo kuu na rigi itatha nyingi cia airitu wa wira igiko oko ni mundu kihotete na bedroom ya airitu wa wira kana airitu ni megukigiro itanda riko go wi na kitchen nene so muiritu sudai hindi akagia na eye contact kwina ngimako mari kwa airitu ini mati gukigiro rigi kwi kitchen nene ugigira ona ta yakwa no njigire muiritu wa wira ku kiria no ndamurie ka hukuvire unaweza ka kwako niki mundu no ta mwari wa maitu na mundu ti kuatirira kumutwiria muno niguo ingimugiriri kwagana muthuri mwaganu kumuthuri okomana maid mutumia gako thini wa murimu ni andikite maid nya no thini wa maid cinya ya wiki mena maid muthuri ni akomete nacio ona akigitagirwo ona agikagirwo kara rucini ati ni muhunjia no ari ona ndagika ya guciria okori abangite ni guciria no utari mwaganu ona magitinda makiri na muiritu ndari undu angika you see so kugitira muno kwa muthuri gutindukio ati maid yakwa ni ndingenda ikoro gikona ati kana gikona no mundu mwaganu makaria na nginya we witoro ona no ndi huthu wikirwo kindu gigukiria itohera mundu rega guikaria gite kiwe kaiga atiriri muthuri wake aragurite dawa agura dawa ri akamuhuhiriria agathima gakomana maid na agacoka goka toro so no na mundu ni mundu mwaganu no eke undu wothe angenda gwika ona korwo we wi hau ndu kugiririria tondu gutikindu ari ukago ukirio tukwate abe unengerethie nako karia ahuthagira so mundu no nginya ari korwo ati mundu mwaganu ndungihota kumurithia we so atumia ni mamba guku caution maid akamwira nie sorry ni gude ameta pole house manager akamwira nie ndirenda muthuri wakwa ingira to mutumia nio muthuri wake ati agiona kirinda kigeni no nginya ritik ona kirinda kigeni no nginya ritik so agaikora atiriri akwandika kiri andu ana kana atano thiini wa mweri umwe mucio umwe ekwandika yani thiini wa mweri umwe ekwandika airitu ana o wiki na muiritu ni undu aiyete ngari nyumba we agiciria ati ni mburi aramihuiririo kiuga ati ino ni mburi yakwa ndingiria kindi ngiria mwana no iri muriagira nginya nyumba iyo nike tuyuria atiriri ino Jackie weri no andike muiritu wa wira hana tawe riu ri no ndimwandike wina muthuri ndikuona thina wa gukorwo kimwandika tondu we na kwina atumia we keke atuma njurikire kiuniriri Simon na ese kwina atumia wona arenda tondu muiritu arenda mutumia mukuru tondu ni aramenya muthuri wake ndarenda mahiukanie na mundu uyu ungigiriria naki kai gukura kwa ni kuga atia yaroni na yuragagwo ni rwanio atiriri ku mutumia anjiria ati ni murata wakwa kinjeti ni ni ndigendeka muiritu muthaka kungira ngimwano akwiri ati kwira kiria ita kwatia beauty lies in the eyes of the beholder teu ne githungu kawanyu ake yeah ko uthaka we moko-ini ma mundu urawona ri nie tha cingirora Jackie nguona te muthaka no ko mundu ngirora Jackie o tu mundu uri ingenda acagure muiritu waku mana guku turukana ni ndu wa character yake andu angi meciragia te uthaka niguo sometimes ukugucagiriria arume ni magucagirio ni character ya mundu ukona mundu ti muthaka no character yake no wego mere mundu me munyotu gutie kindu atangiria kindu atangihuthira kira kigo metha-ini no nai tukwati ukandika muiritu mucongire tau ni ndingirora tondu thiku ici ni maundu mahuthire okoni muiritu retha ri uretire ngebiurui ugatumirwo mbica ciao ndingechuzira mucongi ati ndagoke gwakwa ati tondu ri kiro njuke na ex kana current kana whatever ati nyumba nigetha ndakamuoe andu aya ona ngendeka mutumia mukuru
Arithia akathikiria rumera ngimakira na makira ni wale mutumia gukoro kaigura camaga ukaguca mocio wi nyumba ukaguca mocio wi nyumba so hatiri handu wi safe ndandike muthaka kana wandike mucongi mutumia ungikoro atikaga ni kirinda no agatika na warehe cucu mukuru urathi na mutirima. Okay, we Saimo we ndeke tukuhuthire weri mwiritu wa wira ni afati gucafu muthuri ta gukurehera irio ringi gukurehera cai ringi ekoro mutumia ndari kwa mai bafu kana ni afati gwika uguo. Tareke njoke hanini ha thutha ha esi njuge atumia nio marendi athuri gukomana. Taru for example wako ni umire tene ni ume 6:30 ni ndigo kiuma thaa imwe ndari njigira irio hau na matumbi de makore hau nditigwo nyumba nao na muiretu uyu koguo nie hakuni safu ni agereire kuni safu na aria maratuma andu makome na iretu wa wira ni aya niki no igwe ni umire tene andu ya naole kaba koria ma ni mahikiire mawira magitutigira oguo na atakumenya ri oguo twathie bureau ri ni ari ukanjurie tucaguri uriku haha ni undu wa mbere ndiricagura taste yakwa tondu ni ndirikenaga ni ihwa riria ringi ngenagia ndinyu na ndiramenya nyumaga gwakwa thaa igiri koguo niwe ndiritwaranaga nake koguo ri korwo ndakorwo ndi fisi mundu no nginya ndirihoya namba urakihoya namba ne kou tiguo ru ndirakiuga ngitigiirwo kare na mbere ngihumbike ndirenda guthii hau ranjira no ndauga atiri guku we ndui guku twendaga kwaria uhoro haba aya aha nie hakwa ni agereire kuni safu na ni jagereire bado guikara nake o ta my sister kana mutumia ku wanyita oria githeti house manager ni ndirikigira gikombere ni ndiriruga matumbere koguo ni gwika ate keri uguo turero mutumaca matigekirage nguo atiki uguo arauga ati tigakinya haha acereke mundu ikare maisha make fata ni andu maheana gitio riria mekundu kuriku ku nie koguo meikarire na hoteba ni ndacake di andu maheo freedom. What is your take? No encourage mutumia mwiritu asavage muthuri uyu no lirikane gukati shot ana hika oyo na eni koguo umenye nikyo na andikana eni yes ana tamuru nino ni gathira ngekaria gatigarite kana ciana cigana wathiruka bururi mugima wa mbere mutumia ekurikia kwandika house manager eciragia jute sisi yake cia ukosi mutumia ni cia hora ko muthuri wakwa arathie wira thaa imwe na ndei manyumba 5:30 kana ndei mikire 5:30 nyumba ile turaikara thiko ici ni kindu gitagwo hot shower ni kurigwo muitu akuyuhirie mai kana kara kau gaku kauma konjuga tingihinyire haria iyakagie yo kiharirio thie wira utangikorwo ugubataraga mai ma thufuria nigetha yakina mirira gwika atiri gwikira thufuria ini haria bafuri ugispank we tia guthie njire yo rathi nikuga for example for example ukokaraga kugatire na wathe ni kaiganu tu ko switch on saberia neguo okikoro ni muri maikoro wi kwanyu dikuno ate we muthuri to matumbe ni matherukirio hau ati no nginya urioka gucabirwo na mutumia no atiga aiga indo ici oko mwina dining table kana mwina seat kana haria muri yagi no ko muri yagira kitchen na tiga kuigira hari uri yagira ni kuri gifu gia cai hau ndungijiguithia ati uzai iri ati ungitigairwo hau ni ungihorire ni kuri gifu gia cai wi mutumia no umenyo botige wa banga muthuri hake migate yake blue band kire ariaga we niwe uwi oko ni matumbe mauri njigwa microwave ni mahuraga ni gwa kwandikire microwave iyo no njigwa magikio microwave ni mekaga atia ni mahuraga matige matherukio ni onoko matumbe matihuraga na ihenya ni maikio karatathi ka munyore kana makiohona kiria etagwo atia for paper kama undu uyu gikwa ima thina sana nuthu thaa imwe na ni nyumire nyumba 5:30 matumbe mabe kari matumbe urenda ku discourage uhoro wa mutumia muiritu ku interact na muthuri haya ni undu wa njera ciri koragwo na tumia na kwa trust ray ko wewe muthuri wako gicapo ni muiritu wa wira no nginya nake acabu muiritu wa wira the right thing tiga wahariria muthuri waku tiga muhariria okoni taru ni kwa muhia ni taru ni njukagira thaa 3 to niguo ngiumaga riria ndiragithie mutumia wakwa rimaga 6 kuringana kuria arathie wira riu aima 6 ni ndigite matumbi magika ngigokira thii automatic horire
ndugithio kare muka matumbĩ mau ngĩkorwo nĩmo mekũrehe thĩna tondũ indo ici ingĩ ciothe nĩ sava. Akĩũria atĩrĩrĩ Jackie reke njũrie Jackie kaĩ nda interact nake ndakoma nake. Rĩu rĩ ti ũguo ona thĩna nĩ rĩrĩ ta rĩu no ũkorwo rĩngĩ we ũraingĩra shift ya mũthenya niĩ na niĩ ndĩraingĩra ya ũtukũ koguo rĩngĩ mathaa marĩa ngũka rĩ ũyũ nake nĩ aimire. There is no way ũgũtigithũkania andũ aya no ũrĩkora atĩrĩ mũirĩtu wa nyũmba wĩra ndĩratigire mũthuri nyũmba niĩ ngĩingĩra rĩ mũthuri nĩ aumire koguo mũndũ ũrĩa okĩrire akora rĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra na nĩkĩo o hau tugire atĩrĩrĩ mũndũ wa gũthiĩ mũndũ wa gũtamũrana no arĩtamũrana tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria mũndũ ũcio. Hena mutumia ũreka kunyandĩkĩra message akanjĩra atĩrĩrĩ muthuri wake o andũ mũirĩtu mutumia airitu arĩa andĩkĩte wĩra gũtirĩ muthuri wake atakomaga nao. Rĩu arageririe gwetha atĩ arethire ũngĩ mũraihu ũhana oro ũguo na rĩu ena ihu. Ngũcokeria njeo muthuri ũkomaga na airitu ake othe a wĩra ahũrĩte ũmaraya nja akaigania. Iyo nĩ point ũbati gũtake atĩ ũyũ mũndũ nĩ ndahikĩire mũcerati ũtarĩ na control atĩ mũndũ ũcio nginya mũrimũ we nake citwarana kwa ikinya gwa ikinya akinyokagia mũrimũ kamuma thutha tondũ nĩ amenya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwaganu na nĩ akĩrĩtie mĩhaka yake gĩko agũkoma na airitu othe rĩ we ũrĩa ũngĩkorwo mũthuri ũcio nĩ athiaga kĩrabu na airitu a kĩrabu nĩ makĩiga wega na magĩkorwo marĩ athaka gũkĩra nginya arĩa tũkĩigĩte nyũmba rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria mũthuri ũyũ akome nao. Mũndũ ũcio aganĩte akaga mĩhaka yake rĩu nĩ mĩirigũrĩre nĩ mũndũ mũirigũrĩre atĩ mũndũ no eke anything na no akinye nginya extent ũngĩkorwo kwĩna kairitu kanene nyũmba ĩyo bati gũkĩmenyerera mũno tondũ nĩ mũndũ wothe ona kĩrinda ona kĩrinda gĩkĩ bati gũgĩkinyio rĩrĩ na ndangĩmaindi mũndũ ũcio hana atĩa. So ũngĩkorwo mũthuri waku akomaga na mũirĩtu wothe wandĩkĩte wambe menye athiũrũrũkĩte nja akagomania matũra kamũigua ararĩ Jericho araroka Jerusalemu araroka kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ nĩ mũndũ mwaganu. Waganu rĩu arutĩte nja akaũrehe nyũmba na nĩkĩo atarĩ na thithi na ũmenye mũthuri rĩ niĩ ndĩ ndandĩkwo wĩra wa nyũmba na ngĩkora mũtumia mena case na mũthuri ũcio angĩakomire na mũirĩtu wa wĩra rĩ atigagĩrĩra nĩ abuta mũirĩtu ũcio ona ko gwĩ mahĩtia ategwĩkĩte akĩgeria kũgitĩra mũtumia ake ndakamenya nĩ makomete nake na ĩkomi no nginya akĩgĩa nda na arĩ mwana wa cukuru family aya nawe kĩmũtwara mũno atĩ no nginya arĩhe mwana ũrĩkũ. So mutumia niguo rĩa kwagire na ciro cio airitu rĩa ngĩakomete nao magĩũka kwĩyumĩria to mutumia ũcio akoragwo Mombatha rĩu ningĩũka gũthiĩ kũu tondũ nĩ ndutĩte wĩra kũu Mombatha no nĩ araima Mombatha agatiga mũthuri wake na airitu a wĩra ta thikũ ithatũ tondũ nĩ agũka Nairobi kũgĩra indo agĩcitware Mombatha hau amatiga rĩ we aratua atĩ tondũ mũthuri wake na nĩ agĩtiga mũhe na atiga mũhe no hĩndĩ mũtumia aramenya atĩ ndigũkorwo nawe thikũ cigana ũna rĩ amũhe agakĩrutanagĩria atige mũndũ ũyũ ndanamũtiga na ng'aragu no ĩno nĩ ng'aragu ĩrĩa ya ndũire ĩrĩa mũndũ atoragĩra ĩrĩa ũtakĩoragĩra we atĩ atiga mũhũrĩria gĩtheri mũthuri athi kũrorogwo na hainya heto nyamo ena gakwini keki karahĩtũka gũkarĩa kahiti no nginya rĩgatamũra nona koguo akigeria ku overprotect mũtumia atika overprotective ona akehũmia mũno kamenyaga atĩ ndathiĩ Nairobi athia rĩu oka gũkũ Nairobi kũgĩra nguo tondũ agira tũ sleeveless gĩkomba no nĩ ekũbidi agĩe na mũthenya wa gũkinya Nairobi na wa gũikara na wa gũthiĩ gũcagũra na wa gũgĩtinda na kĩoe mũgithi mũthenya ũngĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na SGR kwa na mĩgithi ĩno ya kawaida so nĩ ekũrĩ na thikũ ithatũ kana inya bara rĩrĩa acoka kũrĩa Mombatha rĩ mũthuri atuaga nĩ mũhũtu mũno akĩmũmandũra kĩmandi nona esirĩtie atĩrĩrĩ mũtumia nake eciria na nĩma mũthuri wakwa nĩ mũng'aru kũringana na ũrĩa ndĩramũtigĩte no mũthuri ũyũ nĩ kũrĩa arĩte indo iria ingĩ ciothe cikũu gĩkĩ gĩoka kũkĩenia reke ndĩringĩrĩ nĩgetha ndagacanũkwo you see the point atĩ nĩ atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwaganu we ona ũngĩtuĩka overprotective kana ũtuĩke ngandũ kotarĩigua airitu a wĩra makũheaga rũtha nakwa rĩu rĩ tau nĩ nyandĩkĩte mũirĩtu ũngĩ wa kuma Busia anjĩre niĩ ndĩrenda gũthiĩ Busia nĩ njũĩ ndangĩthiĩ na acoke nĩguo nĩngũmũhe kĩndũ wiki hĩndĩ arĩkia kumagara ũguo mũthuri nake akahoya thutha akanjĩra ũrĩa gwitũ wĩra-inĩ tũtirakĩrwo nĩ taraina Africa tũgĩthiĩ gũkũ Masai Mara thikũ cigana ũna no tondũ we ndũrĩ na follow up ya gũtinda ũgĩ-follow up ndũgũtinda ũkĩenda kũmĩaka na Masai Mara kaneko waigua ũrĩa arathire Busia rĩ ti Busia marĩ meha Naivasha gatũra ka Waganu ũkaigua me Naivasha maima iria-inĩ matũra kũu gĩthaka morũraga
Nuona no we tondu ni wihokete muno wi mutumia ati muthuri wakwa ndangiaga na ni ndamwe kuigania kumuhe kuiganiti ko kungituma thie kungigiria thie nja wa guthie ni wa guthie. We no tigwo ni mutumia waku na muritu wa wira nyumba thiku ithatu na ndwike undu. Ni no ndigwo nake. Tondu riria okire nyumba yo ri to muoire ta wa sisters. Na tukiuga atiriri gutire mihaka ona imwe tukamuigira nigetha kiria kingituma nie ngie na ugrido wa kwenda kumenya kiria kuite ngorwo already ni controlled. Na ngicokia kiuria kiu hari munata wakwa fulani uguo ndagitari aranjiraga ina case ya family ya andu atatu muthuri ngithi gutikirira murimu urari kuo gonorrhea super irari kuo muiretu na muthuri no ambire kurwara akimwira atiriri ena fibroids itagwo ate H pylori nikio ari na dawa nyingi right. Mutumia nake ri akiambiria kuigua uria murimu sign imwe ya murimu uyu agithie kuri thibitari uria ga clinic kau ke hau no muiretu tondu ni maiguanite muno na mutumia wa wira uyu mwandikite the boss yake ri ni amwirire onake ni aigua kaundu kariku kaundu kau no mutumia ri ni ateteire muthuri uyu akimwira atiriri tondu we ndeigua wina H pylori ri twarone ndagitari tuthiane turi ithuothe akirwa atiriri murimu utwa urora ri kihumo kiaguo ni ta inyuothe atatu mwikite muthiurukanite mutumia ni arugamire na muthuri wake akiuga ca wakwa ndangikate ndangika maundu mariku kugu nigu ndirenda kwira eci atiriri ti ati ona inyue atumia mutingitutetera twi nyumba ni ndagitari ni anjirire ona uri na gonorrhea ri ningi okite ikiinterrupt magithambia indo muthuri akuririria kanyito ni gonorrhea riu mutumia ucio ndi mucokagiria ngatho tondu ari na understanding kana tiguo jaki mucio wake ndabunjire gwithambanira kirai ndui kuri hindi mugitigagwo hau muiritu wa wira agethamba na kirai kugithambagirwo Nairobi ni muiritu uhota ukona courage ya kwenda kia bosi wake na kuthambira mwithambire ni uriku ni kwanurana ndukanaheni ni mundu ndagake kwere ngugi kugurera kuga ndagitari uyu kuri umwe akuira wana hau ni arakimenya obvious ni kikiu gya kuga ati na reko ni kamwitho wa mwiritu agite no tuki understand ati ni infection kana kiure guikarire makihuthagira muthenya mondekire uguo ngugi na family no ni aratakwa na nie ndari muhiku muhunjia murata witu emwe ndio kwa story no na waraganu haina muhunjia ari murata witu muno no muhunjia uyu ndio twamweaga na kanitha ari murata witu na sorry to say that tondu ndio ni meroragia YouTube ino no ndingikigemeria mehia ati nigetha mugituike arata kumugikuwa kuma video mutikagituika arata kwari no mugitikainie kurehe arata angi tondu ona aya angigite matiragiukite na njira ati no kari ndurika ngai nigetha riu hota kwaria point ya ndega muthuri uyu ri ari muhunjia no akiri ahunjia metagwo ni ngai makiri anake anini na oka kuhikania mwanake gathirange unyite point yo ahikania gathirange no mutumia ahike ti gathirange mutumia akirogite rugiri riu maikarite ri mutumia ni kuhikio ni mwanake gathirange ri ni ari kiria na overtrust reke rimite overtrust kwi mwanake wakamenyaga mwanake ndangithie nja ona kungika amenyete ate mwanake ni gathirange ni mwanake cio ni gathirange tondu ni tukigua no ria kiambiriirie wira no ria gwakihanaga njigua mundu gathirange mwanake aigaga mbu rita ria mbere ya na riu ngina giki vituko itai na kigudi haya mwanake uyu ni mahikania egathirange ri te vituko itai na kigudi katide kai undu itari undu ni tari undu muneneka ni tari undu muneneka na no uri ugikagwo agitu aramenya ni thuguma thuguma kuo thii na mbere no na raiga riu ri ni gwathire undu mutumia akigira mundu kana ka mbere kana ka keri o handari mutumia mari aratakwo na mangioeka uhiki makiri aratakwo kana ga keri ri ni gwakinyire handu hindi ohete nda ya keri ri
ni twagi urata muno tumagikaraga ta haria na ni ta haha riu nditugutika family friends ni rukirona ati atumia mendogo maingirani athuri ona ni makiwaine kuma ati riu yagituika family friends muthenya umwe mutumia ni anyitirwo ni ruo rwa mwana kijade mutware thibitari hurru ningi mutwara thibitari ndidi goge thinde mutige na ni ndu mari arata aitu ta family friends ndau mari no nginya ngio kirejetere muthuri guku njuke ndige ndamurugira sapato ni arata maundu mangi tukoragwo tuma overdo una overdo vitu zenye haufai kufanya no ni ndurate to nera taito rifati to muthuri ari ma office na kinya nyumba tha ithatu thanya ni ndwaka jamu gagithura ire njuke ndimurugire ndige ndamuhure ngucia rucio fathi na ni ro ndire mutumia wake no ndi mutumia wa muratawe ngatiga ndeka maundu kou ngikaria mbere ngikaria keri ria gatatu ngioya njute cia mutumia wake kuguo na ria ndokire ngikora muthuri ndari rathi wira tha igirire ngimurikwa muthuri tarathi wira kijana niwe ngataye tutiete bangana ndo guthi gukirora fulani thibitari to mutumia sene ni wiki thibitari ndathiire maikara ka double muthuri akijia atiriri riu nie haria marugagira makirugagira na ku double no ndahota kuingira ria muthuri atari kuo riu ni ndakinya kiroko muthuri eyohete tauro na githurire kihana kia muruthi tondu ngire kihana atia tuhe horo kaingira bururi ukirite ki ngimwira atiriri riu ekwenda kuingira na hau thiini ngirugire fulani sai ni getha ngimutwaria kuria kia mbuthi thibitari ni kwa ikomete akijia ni sawa we ndukaigue thina riu ni ndigukigua thina tondu ndani aratakwa na ndigwicitie ti muthuri ucio ndagwithie tauro ni ndi hau tondu akimukana tauro ri riu ndamenyaga na kono akinyo ni githuri gitigituma maundu na we tikio kia mbere gukiona tikio kia mbere gukiona ndakionete ithuri cikiigana ona ari iyo rakia ndegwa rakia ndigiri ndo githuri ona keno githuri ndikingira ngithi kuruga cai nie ndugite gacai au ngicungira cai ndigwe muthuri anyitira ha waste-ini na hindi yo nyumba no ndiri na curtain kuguo guku bedroom ino to ni double ni ati mararugira the same house nona i guku bedroom ino ni kuo kitchen tondu nona nyumba ni double kuguo gitanda kio kihaha na gia kana kao kihaha ni mundu anyitira ha waste-ini ngimuri mutungatiri kariki akija ruri we no gitindo kijugia ni kimutumia iko kinina wiki thibitari ni ndigukua mwaka yoko ni gukua no urikua tondu nduria gakuite tondu nitukire ni athigithire muno muthuri ucio akinjiraga nitubati gukoma nake guthigitha ku yani gutinda kigiania gukoma nanie kungiurania igwenda gotherie hau ngiuria atiriri muthuri to ni angiurania uri ngimenya o rimwe mundu uyu ti mwihokeku na korwo ahikanirie gathirange mundu ti mwihokeku ni ndari arata ari ama ndithi ngikora muthuri wakwa ngimura ni thire kwa ngani ino uria njikire ri ni ndire gwika ati ndienda gukona ndu ti muthuri wakwa nje tukana kinya nyumba uri ringi kiu ni githaria ithuĩ ngori nitenta mundu githaria kiu ni githaria ndoka mutumia nikenda kwa atumia ni matuikaga ni matetagira mundu uria ukamaconora rucio mutumia ndamugithi thibitari ndoka tuikara uguo ri ndiathire muthenya wa mbere na makeri kiu ni mwakije esi ni kikira tumage guka kuyuhiria ni ndathire gwake ngimareke njuke ngwire ngimani ri ni ndira guthukiria mutungatiri ritwa no he undu kukwira na ningwenda we gutwirie na ni ukuona kana wama ni ri ria ndokire guku kuyuhiria muthuri waku ri aranjikire anjikaraje guka gukuyuhiria muthuri waku arekire undu fulani na fulani ajithire kumbo bara yoyo muthuri wakwa ti Waganu muthuri ucio hikirie ndegathirange kari kibina kio nitari kingimukenia imone wega sorry no muthenya umwe muthuri ucio waku gitanda kiu giaku agakoma na muiritu nginya wa wira we wiroreire we na ndu ndugeka tondu ogiko mundu ucio roho wake ni ramuria ni ndande mutumia murata wake ni abati gukoma na ni no raire ogiteremwo ri na acoke akurokere ri ndithi gukionania mundu uyu ni abangite ati no agakoma na mundu uriri uyu akiya ona ndikwandika muiritu ndikwenda tumia muthemba ta wengi kimani ni sawa ni na ngiherera arehire muiritu murata we nyumba agiuka akimwandika wira wa nyumba mwitu wakore twabutwo wira kundu muthuri unake tondu roho uria wathenge wari thiini wake na ni munyotu mutumia ndagugithie akagia mwana agaicoka ono ngia gwika operation kuri operation ringi tugikagwo na guku uguo itagwo tia ni agitia agitumwo ndigi nyingi tia ni ndwi ungimenya aya atia ari akatumwo ndigi nyingi atia ari aikara ni agwika meri igana itatu ate gukoma na muthuri ambia hone na kuria thiini hindi no akona no arathie kiriniki na hatiga muthuri nyo na muiritu wa wira no ni omiriirie na akamenya njira mwathani ni ati muthuri wakwa hikirie gathirange ndangika atia agikoma na muiritu na esi ni ngoma na esi niwe wakiri ngoma
no muthuri ucio akomire na muiritu gitanda kiu giake na akimuhira ihu muiritu akiambia gutahika gumaikarite niguo akimuria ati riu ri tondu ndo urakinduta wira ningo na ihu riri kunene hari ni kwenda nyambe ngurekererio githi kuri ithe wa mwana muiritu amurihe ndagika ithano aingi na ku thiini agikora magicira muiritu ndabutwo wira ri na ri ni ihu ri urenda atia akihurira thimu akenja yes ndokana ndi mageria-ini ngithie Tani kimuri niki gweka. Ungera cio ribu kuriro akwire bageri-ini. Ngithi ngikora mutumira kimuri. Guy my friend niki gweka. Akijita menya. Saitani ageretie mucio wakwa. Muthuri wakwa araigirwo ne hirite muiritu yula. Ndari hando igereirwo. Kana kaureke tucie gaciero tuone kana matematika amuhana ai na matumangi we makugegania. Natukimenya ati matematika katia. Nituga confirm. Mutumia kije muthuri wake ndangikoguo. No riria kana gaciarirwo ona tore mutumia aciarite tutingihana muthuri ucio tukire kau to nake mwathani oe kuringithania nginya gocona na seji uri gocona na seji seji no ndageria kumira atiriri githuri giki giaku ni githaria yona nie ni muru na muthuri wakwa ndathi ndamwe na koni ndari muru ndingerie muthuri wakwa na ningi muthuri uyu hari nie tiwe mundu aingi akiendire do you know ati kana kau gaciarirwo thiini wa nyumba iyo na gakirerwo ko mutumia ucio oraga athia na mieri 3 muthuri ndangimugira oya moya na sairo igio atangihota tondu nona ahikanithie egathira ngikuona ke muyitu tondu ndorurite muno ri ndaki uhoro wa masairo onake no style kagui helicopter aigana ono muthi uyu ni ahikirio na muthuri ucio midi yothe ngiandikwo kuoyo kana kuoyo no nginya rikoma nayo niki atumia ni mwene matukati ni ratetera mundu tondu ni muhunjia aka ni muhoreri kwa sado ya horeri ndukana matetere ni giko muno kabatani kabayo riri ibuka tukamenya no wihie no kiriri ibuka mundu muhoreri ari kuria rukungu tore wikarita haria ni njege no oi Riu kiuria kingi ndenda kuria Jakiri ndenda tu discuss nigetha tu nigwenda munjire horo igitiri na Afrikari kwina mwanake murata wakwa na ikarite hala thutha wa kamera na ndahikanitie nenda kwandika mwiritu wa wira mwanake no andike mwiritu wa wira arandike kagi atekago riu mwanake ucio ri ni arenda kuhuragirwo ngui tondu akiri busy busy ni aruta mawira make mothe na tondu hinde reke tikinyuria kuhikania kona ni wega andike mwiritu wa wira agurukaga ketuigwo woni waku kuigwa kumucino ketuigwo woni wake reke tutikamugwete nu tutigwe mugweta ndu arakorwo ni maramenya no ona kahari we no andike mwiritu wa wira ni kahari ne tutue ni kahari ke tuthire kahari tondu we twira ona uga no wakwa no andike riu ri obvious kahari akitua kwandika mwiritu wa wira ri takirehe mundu mukuru no mwake theka iritu koguo no andike no andike niguo no andike no riu ri kairitu gaka ri no kari muikia magerio-ini tondu ndo wa mbere ri ndari na mutumia koguo kairitu gaka ri nigekirire otukuo tou eciara igana ndari hota gukera atiri no ithu atumia ni ithu twiraga airitu ya matige wikira tukuo tou marekira koguo ndari na mundu wa gukera atiri tiga gwikira urekira koguo no ariuma na kou oke agakore nigathire kuruga nigokire ka muserve oni atiri koguo marikora mahikanitie kairitu gaka ri kitika hiku we ti muhikanio nikiona akore na girlfriend na kou ri girlfriend yo ndaroka akamuserve uria kairitu gaka karamuserve koguo egukora akahikitie finally agekora mahikanitie. What is your take about it? Kuringana na uria ndirona na mundu uria watuhengerekano nake ri ni uhiki arenda kubanga na akoragwo we busy ni nduga atiriri ni kwandikwo muiritu wa wira tumukorage kundu kuriku tondu ariuma haha auma wira athie mucemanio ya pre-wedding na hotefa ni arabatara gukora mundu umurugeire mucii ni uguo murugamo wakwa ni nda second Jackie kahari ni andike mundu wa wira na mundu uyu urandikwo wa wira ri arandikwo ni we arahikia kana na mundu ki arahikia na no ni hinda ritakinyete ria kuikania toiga reke make easy no ti wa kurara nayo kirakora ni kira ngikirara ndi mucokerie kiuria kiu ni muiritu uriku mukigu ungiuka nyumba ya kahari muiri house manager age kutua mucii wake togiko ni mundu bwakine riu kahari andike muiritu wa wira wa kumurugagira muiritu tu okawika duties cia mutumia ndai mutumia akora kou ni tu acimu kahari ni arehe muiritu ucio acoke arehe girlfriend yake ino ni nginya girlfriend ingi meyambura ta hiti nginya na thuburi iria ingi mikora kou riri wangora guku either ni wira nyandikitwo ako overdo wira awini trust ya mwana kionda kona mutumia ungi haya ena muiritu ena girlfriend itamuhuragira nguo
itamurugagira kasa airitu mekira nails matirugaga na matitinanga Na matihuraga nguo. na matihuraga nguo niho kakienyeji haha uyu ni natural ino ni kienyeji Ino ni kienyeji. Ino etigetie mboga. Niguo muiritu arahura nguo araruga na ndathambia nyumba na mobu koinamirira akebanga wega Itura itheru rekagureka kahari. Rekagureka kahari. Rekagureka kahari. Ujire ati kahari no rimu wake ni ekwira muiritu wa wira uma nigetha ndehe mutumia ndirahikia. It can never happen. Nimegutamurana. Kasaro mutamura riu tiga maige riu muiritu tarai na ihu agigira ihu hau anu inyu arume kuhenio ni muhikiete one na ihu ni undu muhuthu muno ni muhiki ngenda gukwira ati ni ndi na ihu na ndukenjwa ha undware thibitari kia hinya ati nigetha ga confirm kandi na ihu kana ndiri kahari ero ni muiritu ni no ngiro wina no ngiro tware mathugumo ni ukuhaya mutumia ni imba wina ihu na mundu uyu wetiwe ni werio uthiri ngire ndagitari kaigua njitagwo baba wao onake we na nuraruta thiri cito nyingi ni kugura hoye mathugumo nejo ugathie na gaciku gaka mauta njikira ateria ndegune ndetheraire okay nyitani no nginyore ta reke gukira kani Ipe kari ajikire to manginya njage kuore ahoirwo mathugumo ari athigo kate akerwo maya no menye ni ngubirwo njikire to patora ru nona magohete na magikihorera njira tondu kagiro maguta matama kahorera tarari atani kagakinya nyumba omenya mayu matirutaga ke matirutari zote era bahiu no nginya orarie oreka kama ni mathugumo arenda Reke nyingire kĩoro ngararia maria Joko umana mwaki etagwo GC no ndithoma na yuge ati ndi muri we buritu no ni kuraria ndari na wahika kuba hundo wahika agika naki riu thirio kugia ni ati mundu mi ne ikira agetera mweri riu hau ni wonaga airitu makiinsist abortion kona muhiki wakwa kiinsist abortion menya no ngamarari magutaterio ahoete neiba arahoete jaki hari ke mwana ke muthaka neguo jaki ndi kone kugarura jesi ndina ine man ndateria muritu tui tuthugumo ngia gutatia tu ni tuteithanagia ni tutire wiru rugima mundu mathugumo no ri coko mathugumo ekore mafuracho wana muritu ri muthaka ati ena kahari na ni muthaka na thina ihuria kahari no ndarenda gugaciarira ati amwe ni he mbeca cia abortion umenye twagutaterio tondu kairetu karia kogi gekonda kumutega na ihuriri kaugere ke ni ndu wa ihuriri ndagia guko ndingika atia ndigwatire guko no kimihurire kinya meri ne ta no riria bao ni ukimenyeka mundu muritu haya undu ungi wa ugithoma mundu muritu ri mikire kia maundu iria arekaga tene ri kwi andu magianda makambia gutahika guthura mata gwika ati mundu ni akona sign yake no menye ciothe mundu mugi ndungitae ci ndungita kumuthoma ni ndungithoma ni tangienda gukorwo na ndungithoma na toikaita ukimatua no menya matama ihu na matama ma mundu wa gwitua me different muno tondu maria nona uyu atuago na atekumenya na atu no ni ri ndarora ngari kana ni nyuma ndue pu twina wenda me nona i no gutahika ndungige force guti mundu ngitai ungi force gutahika so uyu naga muhiki uyu ria mena kahari arona kahari ati ndagika agatengerithia kioro akoreketa gutahika niki akame kumwetereria ati akinye kioro nona i so andu ingi ugakora mundu ni ngira mutego-ini wa atiriri araria hikanie no ni arehire mutumia nyumba we atekumenya so ngone kahari urandika maid ri ngiende kone kahari ndukanetike kuma ku ucio utarenda kwandika no ri kari wira uri kwa basara ithe tumia thondekaga airitu wira ni ciana iria twina cio nyumba teni ndia fatara chebeti arorwo echo kima skuru angekirwo atia
no mwanake nä kä kä u arabatara gwä kä rwo kå hå rä rwo nguo na kå rehwo nä kå rugä wä ndothiä ngai atethambaga kana ethe mamabua kana gethe kana ona ndobi by the way nä na nguo cia ndobi cira ithi gå kä ra cia mamabua ndå nguo gere hau ndobi korwo nä tå indo ndå kä othambie kä mwe kana ũgagĩta mũtumia mũkũrũ agagĩũka akĩruta wĩra ũcio kuma juma mũthenya agatinda kuo akĩruta wĩra wona i kuma ikĩndo ĩngĩ mwakĩrutithanagia wĩra o wiki tarĩinda Afrika kwahana atĩa tamba ũtwĩre tondũ gũkũ nĩ gwakandire agĩkorwo andũ maragera mathugumo ona nĩ mũthĩ ndamaka ndiroĩ ũguo gũtirĩ wĩiru ũcio mwĩroreri wakwa Tele Africa tutirĩ na ũru no tũramwenderia ng'ũndũ na tũkamwĩra nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũrĩa wĩtagwo Eden Gardens. Andũ nĩ manjĩte ndoka gũkũ ngũririkanie Ngũgĩ atĩ Eden Gardens nĩ rĩtwa rĩminaga presence of God. Tondũ rĩrĩa twathire mũgũnda ũcio nawe rita rĩa mbere rĩ kwarĩ na riũa no twakorire andũ makĩgetha kũndũ kũrĩkũ kwarĩ kũgethe mũno nĩ ũhoro wa ma kwarĩ kũgethe koguo nĩ twarĩheire rĩtwa rĩrĩa tondũ nĩ gwetengete na gwakorwo gwĩ tofauti na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ. Mũgũnda ũcio nĩ tũrendia twĩ hakuhĩ kũnina na nĩ twacokeria ngatho aigithia aitũ arĩa menja wa bũrũri na arĩa local investors tũmere no tũrathiĩ na mbere kũmenderia mũgũnda. Arĩa maratwĩrorera thaa ici matarĩ mamenya nĩkĩ twĩkaga Tele Africa twendagia mĩgũnda itũ ĩkoragwo matu na ithuĩ enyewe tũkoragwo ofici Ruiru harĩa Star House room 304. Mĩgũnda ĩyo itũ tũramendia 199 mũndũ ũrĩa ũkũgũra kaci na andũ arĩa maragũra kaci thaa ici nĩ tũramahe ĩyo nĩ offer tondũ mĩgũnda yothe itũ twendia 250 no wagũra kaci tũgakũhe 199 na rather than kũgũra 199 nĩ tũrakũtwara trip ya Easter wiki ĩno yothe nĩ ya Pasaka tũramatwara kũrĩa Masai Mara wagũra na mĩeri 3 tũgũkũhe na 230 wagũra na mĩeri 6 tũgũkũhe na 250 no gacoka ngauga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe tũtingũmahingĩrĩria reke moke tũmathikĩrĩrie tũigue kina harĩa mũndũ angĩhota gwĩka atĩa kũrĩha na nĩguo ndĩrakwĩraga Ngũgĩ ngakwĩra mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ andũ mahĩtia marĩa tũreka thikũ ici nĩ kũiga mbeca handũ ha kũigithia right tondũ rĩrĩa waiga mbeca ngiri ndoka ndakũnengera haha rũciũ ngamĩkorwo ĩrĩ o ngiri no rĩrĩa waigithia kĩrĩa wagũra waigithia nakĩo nĩ gĩgũciarana na thikũ ici gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩciaranaga o tiga tĩri. Mĩgũnda itũ ĩkũrĩa matu kuma matu town ũgũthiĩ ndagĩka 10 ũkinye mũgũnda-inĩ barabara ya Kanyonyo tugaga nĩ Kanyonyo nĩ ũndũ wa rĩrĩ itũra harĩa mũgũnda witũ rĩrĩ hetagwo itũra rĩu rĩtagwo Kanyonyo njĩra ya gũthiĩ Embu wĩ njĩra ĩyo ya Embu highway nĩ mita 300 gakinya mũgũnda. Andũ aingĩ nĩ maroria atĩrĩrĩ Ngũgĩ nĩkĩ kĩratũma tũthiĩ matu wĩna harĩ report ĩrarutirwo nĩ andũ a Kiambu atĩ Kiambu nĩ gũkorwo Kiambu igũkorwo ĩrĩ municipality na Thika igũkorwo ĩrĩ city na rĩrĩa city ya mũrwo rĩ the next town nĩwe ĩtuĩkaga ĩguruaga na ihenya mũno tondũ andũ aya tũraruta wĩra thĩinĩ wa city tũroraga kũrĩa tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ na after Thika nĩ matu koguo kwĩna wave ya growth ya na ihenya mũno na bado nĩ twendaga rĩrĩ ona tũgĩka ũthuthuria witũ harĩa tũgũtũma andũ aitũ maigithie rĩ handũ hena rate ya gũkũra na ihenya mũno. Yes, mĩgũnda ĩyo nĩ ya mũigana ũrĩkũ? Mĩgũnda itũ yothe tũkoragwo tũthimĩte na 50 by 100 na nĩ 50 by 100 njiganĩru koguo twakwĩra nĩ 50 by 100 nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie mũndũ tondũ nĩ ũndũ tũramenya nĩguo twĩkĩte ndũĩ harĩa andũ maigua 50 by 100 makaiga yes tikoragwo ciĩ nginyu wewe angĩkorwo wĩ hau no iwe kinya gũka na kĩrĩa ũrenda gũthima wĩ mwĩtĩkĩrie tondũ twĩtaga surveyor na kinya surveyor agĩũka mũgũnda ithuĩ enyewe tũkoragwo mũgũnda koguo nĩ tũmĩkaga sure hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe twaiywo tondũ nĩ thoni mũno Ngũgĩ ũtwarĩte client mũgũnda agathiĩ agakwĩra atĩ nĩ aracokire kuona arakora buroti ĩyo ti nginyu nĩ ũru mũno koguo tũmĩkaga sure buroti ĩyo nĩ cia 50 by 100 na cia 50 by 100 ũguo nĩ tũkoragwo tũtemete bara citũ cikoragwo ciĩ 9 meters wide ũndũ atĩ ona ũngĩkorwo kuona rĩngĩ wĩna ngari no cihetũkane ti gabara kanini cikoragwo ciĩ bara nene na mĩgũnda itũ nĩ tũkoragwo tũirigĩte na tũgekĩra gate such that ũngĩkorwo no wende kũrĩma matu nĩ kũndũ kwega mũno na ũrĩmi nĩ gũkũraga ndengũ nĩ gũkũraga njahĩ kila kĩndũ melon cikũraga wega mũno koguo tũirigaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndũĩ kwĩna ng'ombe na mbũri na andũ nĩ mararĩithia atĩ andũ mangĩkorwo makĩrĩithia na okorwo rĩngĩ nĩ ũrĩmĩte gũtirĩ matingĩingĩria ng'ombe kũu koguo mũgũnda waku wĩ safe na nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte beacons koguo nakorwo rĩngĩ tũngĩkorwo tũtairigĩte ng'ombe cingĩre kũu no cithũkie beacons na ũngĩkorwo ũgũrĩte rĩngĩ wĩ namba 12
wende guthie mugunda biko niyo ikorwo ithukie ni thukuria unaona nikio tukoragwo tuirigite koguo yona wagura broti cikoragwo ci safe you know we ni uthite gwa train Africa na no andu ni makoretwo makionio rukungu muno especially social media ona kambuni ya wendio wa migunda yo imira ikambia kwanira horo igi migunda no kona andu ingi muno ni makorwo makigera gacira gatari kega na andu ingi muno metigirite horo igi kambuni cia migunda weto ni ukoretwo kungiuga ati horo igi train Africa no recommend a viewers itu ukagwa train Africa viewers no de mari comment na njira ino ya ate hindi ya ndathire huko ngende train Africa na ngituo brand ambassador wa train Africa ni ndambire gwitia taito matha taito ya mugunda na taito ici ingi makoretwo makihe andu na ngiona ni genuine kundu kwina wakiri uroka ukamuria wakiri very friendly ukamuria atiriri taito ino hana atia guthiaga ati horo wa migunda akagea na ihinda ria gukwerera na gukunia maundu maria pati kurora megie mugunda before ure mugunda so ngiona atiriri ni undu wa viewers iria matwihokete muno na matwendete muno ri ni no ndimere ati ukaigwa train Africa na muigithie na kuna njira ya atiriri maundu maria mothe mungenda ona yani ungenda ukagukuitie matha taito ya mugunda ni ukunengerwo na ni undu wa andu maragura migunda ni ati kundu kwina taito na project ile rari ha thutha ri nituraheanire taito na ndirona ati nitwarike kuheana taito cia project ile ingi cio project ile rari ho mbere so oneno ndirehoka atiriri oneno no tukuheana tondu kwina taito na wakiri urakiri kuo no we ukiri kuo tiku ati kwina ndumu ocenjetie so no encourage viewers ati ni wega kugithia na train Africa kindu kia mbere broti cia cina raithi muno na ni broti thite tugeka thuthira na tukona ni broti genuine tugacoka ati broti cia kwina barabara muno tondu kumundu rahuria kanja atiri broti cia no kosi na kutheinie muno kundu ku ni kuri mago kundu ku kwina majirani matu ne kundu gukurite muno ni train Africa ni ratumire nginya matu ni ndirakinya matu ona ni ndana igoro wa matu ndiciege ni kundu abandoned kundu gutakiri na andu magituraga ndakwa ni kundu gwakitwo ni kundu kwina mai ni kundu kwina thitima ni kundu gukurite ndari ngithania kundu kungiturakire nawe ndona kundu guko na kono ngiuri ingenda guikara kuri ingenda gwi choose matu ni kundu gwikurite na njira nene muno so ni no encourage viewers ati ukaituigithia na train Africa na nijue mutigaconoka na atumia ria mutai na athuri especially single mothers ni juga ndi matetagira muno ni ndu wajira maheneka nayo ya wendo gakora ati mundu arari aigithie na kambuni fulani ona ndikuigithia na train Africa tondeke nyambe he mundu wakwa mbeca nenda kugura nduthi tiga nake weti wa muciari ni egurire nduthi okonde ne athiete wire gurire we igana teri tondu teri ungi okoto ni tugeka atia tugakona teri ndugate no kuria mundu nduthi akuage mbe yake macoke mahurwo ni mikoro tuko magikita na bara nduthi yake thie yogatigwo thini yogatigwo thini so instead of that ukawigithia train Africa to teri nduteaga ngugi teri ni atena wani na mwaka kana miaka iri teri ni ugakora ati no gakuhe mbeca nyingi ukira iria wekete atia wagurira na tikundu rakigura wi iki ni broti kiri nyingi ni broti kiri nyingi na kwina majirani in fact mugunda wiho hinda twari ku to wene wonire tukiana taito ri next year na mugunda hitu turakori wabatitio nyumba nene muno iraku hau onera ithuira tumaki turarigwo haya kai kundu gukora kurana ritina ni atia guti kindu kundu kuguta na kundu ngihanda njahi no uhande mbembe no uhande meroni na no uhande nginya kamande gaka turakiria kure TikTok riu ri ndenda kuria tracing you know most of the ni kure viewers itu makoragwo nja ya bururi na ni matururagira muno thiini wa channel ino a viewers tacio mona matwarithia te nigetha tondu ngi mundu tocio enja ya bururi kwenda kugura broti we nja ya bururi ona tutathiite tutakinyite hau ri thaici twi guku show ino ni twenderia andu menja ira uyo ratindire thika agitumira andu aria menja taito ciao tondu ithu ni twarikirie kumenya atiriri ngugi andu aria marenda tu o gutwihoka peke yake na tondu ni mainitio ni andu ao muno ri ithu tutigukirie ti enemete yake micii tumaragiria tukamera atiriri handu ha muhitanie na brother yaku ri umutumite akagure mugunda akamba kugura nduthi uguo eci arauga ri uka wihoke andu atiriri na Africa nigetha ithuĩ tukugurire mugunda tuthie tugwikire show tugutumire video na nigucokeria Veronica ngatho muno uria urari Saudia arahurire eci na arathia aramwira video na aramutuma na thaa ici taito yake ni turamwitirie document yake nigetha twambĩrĩrie ku process taito yake tondu taito iria twina cio thaa ici cirathoma train Africa koguo wagura immediately wagura twambagĩrĩria process yaku hau we wamenya ni wagura mugunda waku kashi tutumire KRA pin passport yaku na ID yaku ithuĩ twambagĩrĩria process hau tondu twina surveyor witu ogwo eciuga na twina wakiri witu thiini wa office itu na gutiri hindi igoka ati ithuĩ tumareti down tondu ndu wa mbere ithuĩ haria gitumi kiria twatumire twambĩrĩria kambuni ya train Africa ni twendaga andu acio kumakaba tondu ndungugitwo gutunywo matunyagwo ona environment iria marutaga wira nao mabũrũri ma nanja kwanja andu aria me gaf ni
ti conducive at all tondu hindi ria we ukiumanirie na riua ku riua rikoragwo throughout ona ukiruta wira nduri comfortable koguo ithuĩ nĩtuonire tũmoe tũmaambrel taterina Africa nigetha tukoragwo tiriri matwihokage maigithagie na ithuĩ tutirenda masafe na ithuĩ turenda maigithagie na ithuĩ nigetha anina mĩaka ĩrĩa kana ĩtatũ ĩrĩa ikarĩte kũrĩa nĩ agakora mũgũnda twamũgũrĩire 200,000 na thaa icio rendio milioni 1 no anyita nikio ithuĩ tumĩraga tugathi tugacaria mũgũnda mwega na mũgũnda wĩna rate ya gũkũra ta rĩu hau tũrĩrĩ wĩ mũira nĩ kũrahingũrirwo thibitarĩ nĩ thirikari Kanyonyo ino ya thigari na jeshi hau koguo in future nĩ gũgũkũra na ihenya mũno kũndũ kũu nĩtũkoretwo tũgĩtwarana nao wega na nĩngũmacokeria ngatho o rĩngĩ tondu gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twa let down na kũrĩa ngĩkina maragĩire na wĩtĩkio mũingĩ maratũtũma kina kũrĩ aciari yao magatũtũmagĩra mbeca kũrĩ ithuĩ tugathi tũkekĩra mũciari wake shopping na tũkamĩtũmana nĩgũkorwo nĩtũtwaranĩte nao gathabarĩ na nĩngwenda acio othe matũthikagĩrĩria na magasubscribe channel ĩno magakomentaga hau ũrĩa tondu mũndũ ndakĩhotaga kwĩhuĩra coro makandĩkaga ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nao na twenda kuma promise ona arĩa magũrire Eden Gardens phase 1 taito cio office mathio na mbere gutuma ndo moke makigiraga mundu we Kenya agenda kuona mugunda ni mutwaraga andu migunda nigetha makorwo makiona na nigetha mahote na satisfied migunda we kirikuo mundu we Kenya ona aria menja wa bururi tondu wina kuu no rimwe ni guka kuona mugunda no utume mundu wanyu ithuĩ tutwaranaga mugunda every Wednesday and Saturday no hari mundu utakihota guka Wednesday kana Saturday no utwaririe tugutware any day tuthia oro muthenya na site visit ni free tutirihagia ukaga haria haitu kuria gwitu office-ini tukoragwo Ruiru town nyumba itagwo Star House to 3rd floor room number 304 yes finally kuga ati horo giteri na Africa nguga tari na Africa ni nikuo kundu kuria kwiho muno gwa kwihokeka kwa ihinda riri tondu ndingitikira ene maundu makihappen na mahapeni ndikundu kuriku ndikundu kuu so ni ngira aigithia aito aria matwendete na andu amaigithitie na ithuĩ ati mutu trust tondu ni toi ati andu ngugi ni tumanengerete title deed na tukakorwo tukimanenge yani makorwo magitwihoka muno tukakorwo tukimanengera title deed na guti kindu ndonire gikenagia mundu ta kunyita title deed ucio niguo undu uria mwega muno kambuni ikaga na gain trust ya andu angi so ni ngwira andu ukaigithia na Terrain Africa andu amunyendete muno munjiraga ni wira uri kuruta tugu support ukai muni support kuria na kuigithia tondu hindi muguri oka na agura na ritwa ria esiri rira kinyandikite wira mundu ucio ni undu uri kungi mwega ni angikinjika otiga kugura na Terrain Africa guti undu ungi angigwika guti undu ungi anginjika wewe munanu muno gutire undu ungi angikinjika mwega muno kugira Terrain Africa kaibwa siri atia no oi ugo wewe ni gwatwesi na ni kambuni ni ngira andu othe ati guti kindu kiega tandu amambagia na yani na ngai na magacoka makaiga uma metha-ini na ni njui ati ni tugutwarana inyuĩ wega muke turikie project ire kuria matu tondu na ni guthirĩrĩkĩra rathirĩke nigetha rĩkĩrĩkia guthirĩrĩkĩra ri tuthamanie na inyuĩ ningĩ tuthie kundu kuria kungi ningĩ ngai egututwara na ni njui tutikamuconora tondu twihokete ngai mũno riu ri ujega process ya kugura mugunda ni iriku airitu na ndagika imwe ngumitwara kiria clear ithuĩ tukigura mugunda ri ithuĩ enyewe twambaga tugathi tuka identify mugunda ni ngugwira atwenderia koguo ni ngigura mugunda njuke munyoni ni ndagura tukuonie mugunda ni guoyo na niguo raigua kinanja kia insist atiriri ana angikorwo nduri guku tuma representative waku tondu kirio kuona na maitho ona wererio goka no kio kona tondu maitho matihenanagia riu ri twathie ithuĩ undu wa mbere tuthiaga tuka identify mugunda mwene agitwenderia tukamwita atwira mugunda ni guoyo tukamwira family yaku ni menyete mugunda ni urendio ma agagitwira ona gwakwa ni kuria na ciana ciaku ciana ciothe tugacirehe au cigatwira ni uguo tuma hau tuthiaga tukoria cifu mugunda wa Musa uri ni uiguite ni urendio agatwira ona ucio ni mugunda wake na ndukoragwo na thina ndenda kuharakisha ni undu wa ndagika wahe kerere tukamwira Musa tuonie beacon ciothe inya mugunda maita maingi uko na beacon inya agagituonia beacon inya ciake tugagithie tukamake ithuĩ tutiganagia hau tukarehe safea witu nigetha atwire atiriri mugunda uyu ugwa kumuonetie beacon ri hau tuweri tondu mugunda wothe wi thiini wa safea map yaguo yumaga clear koguo safea ni makoragwo nayo na magatuonia tuma hau ri family ni iguanite ni kwendia tugathie tukamutwara kwa akiri witu
nigetha twandikanire tukamwira atiriri ithuĩ nĩ tũrenda tuhe copy yume kũrĩ ithuĩ yũke kwĩ wakiri tugeke kindu gitagwo search na ithuĩ tũtiĩkaga search ya kawaida atĩ hii ya kuweka ndani na kutoka twĩkaga kindu gitagwo green card search tondũ ithuĩ tuoka kũgũra mũgũnda tukenderia andũ na tũngĩgũra mũgũnda ũtarĩ na thĩna andũ tacio othe estate ĩyo ĩmwe tũrehete andũ 56 no ikarehe thĩna na tugakuithia andũ 56 thĩna ũndũ ũngekirwo nĩ mũndũ ũcio umwe tugathiĩ tugakonfirm mũgũnda nĩ mwega ndũrĩ na macira na tua succession nĩ mũgũnda mwega tugakĩandĩkanĩra nake kwandĩkanagĩrwo kwa akiri ndũkanatwarwo nĩ mũndũ anga kahari nĩwe witness anga ngũgĩ nĩwe witness aca insist mũthiĩ in a legal way mũthiĩ kwa akiri wakiri nake kũrĩ o maũndũ marĩa gekaga akauga mũgũnda ũyũ nĩ mwega mwĩte bagaini mũgũnda kuma hau rĩu no amenya mũgũnda nĩ mwega mwandĩkanĩre mũgũnda ndukanagerie kuriha mũgũnda kaci ati ndina ngiri 200 maya yo mũgũnda never ika kindu gitagwo RTGS tondu nayo watuma tori andu aria meja maratuma makona yathie gwe kambuni ya terrain iyo ni evidence enough ati ni watumire gwe kambuni iriku ino nayo no igutetere corona agreement yaku legal agreement na ikorwe signetwo kina ni wakiri ti ati Kamau na Njoroge na Terrain Africa reke hakorwo na wakiri wa kambuni ino ugu niguo twekaga ithui maundu maria mothe tukoretwo tugika twikaga on behalf ya client itu tondu matingikihota guka guko mundu akenda kumukinyira ngimukinyira atia hena namba tuheanaga ya office na niyo iyo ikoragwo throughout tondu ndakorire riria wirigite ntwahingũria call station itu iria ranago tukumugima na bado ni ngwendaga uririkane handu hangi itara magwetete ni turahingũrire branch ingi si ari rungu to ambassador rungu akihonge mena jaki andu aria mena special mawathe ngugi na ndakurie mawathe ri to gukorwo wi kionje ona miaka gukura itondu mundu ari Dubai no mamu ni aged andu acio ni turatuma jaki tugatuma magathi makamacurikira acio na tumatwaraga na bathi tumatwaraga na ngari personal kina mugunda-ini ni turahingũria kiundu kiu riu ungienda gutukinyira namba itu ya office ni 0794 355 161 iyo ni namba ya office iyo kuhura throughout no kuri andu angi mendaga kwaria nani in person na Nyambu nurathikiriria na famu gathikiriria acio maugire makwenda kudiru nani Nyambu na Eva menda kudiru nawe okay ithe ne ndoria ndahaitia andu itu kwari gano uroria riu ni ndoria ni ndirathina thina tweramba uguo arenda gutua tiguo kuri namba yakwa ni 0713 64 22 21 na ngugi namba iyo ndaheana ri ndamiheana ni undu wa maita maya meri hari mundu ungikorwo ndari na mundu wa kumurorera mugunda no anjihoke nie thie ndimurorere keri hari andu aria me kuria America Boston Dallas acio namba cio matihota gutuma na paybill itu ni magirire nie kundumira na ndimarihire na ndimatumire message yo ndamatumire namba yakwa niyo na mundu ungienda mawaitha mothe ma migunda nie ndimaheanaga tuhu we namba yaku mundu no agure mugunda kwetukira we mundu no oke kuri nie direct na njira ya tiriri nie ndenda gugubuata we nigetha weto no yani ku mundu ujihogete ta influencer no na so ugo gomo influence ni gogo mwira atiriri sawa urenda kugerera through nie oka nego mugaidi ria wothe kwenda na cirie kujuri ni kukongi mucokeria no kuri hatwe da mundu ari hena namba ya kambuni turi pay bill na ni turi namba ya CEO witu ati ungikorwo urenda gutuma mbeca nego mwira okay ukwenda kuri mbeca muthi na ringi Boston kana US na dai na yani gutira kihuthika pay bill number no we Boston ti CEO sorry gwicirite ni CEO mugurire ndigwite athiite Massachusetts no ni ari githie no na hindi yo ajira uguo ri ningumwira atiriri ni ndukandumire mbeca ni ngoma tumira CEO witu cigirite handu hariku tondu we ni kuhota kuriha no na no na we ni kuhota kuriha SEO na hota gutumira mundu message na andu amendo hana katana na kina Saudi tondu turakiaria nao muno kwina acio ni marahota kugura na paybill na makanjira ni raturie ntu kugura mugunda no atu paybill na ndagura mugunda ra message icio kana sisa wakiki tuka tukakimatumira message yentu kamera igeno niyo yani guarantee ya kugarantie tini wagura mugunda na Terrain Africa process ya taitu gakiambiriria so mundu arehoka kugera kwi SC we very welcome mundu arehoka kugera kwi CEO we very welcome ithuothe Terrain Africa ni ati twi kindu kimwe CEO ahurwo ni mundu ni ekujete SC kwina mundu gutumite kuri na ni anjiri undu mona na ni kama customer data makuri we na njirona nona so ni tura communicate na that is the key tuhe namba yaku namba kwa thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 manager kuga atia
Niĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ, mwĩ karibu sana kũrĩ andũ arĩa kwĩna timu ĩrĩa ya diaspora no marigwo nĩ ũrĩa mekũrĩha. Nĩ tũkoragwo na pay bills, tũhũthagĩra Equity, koguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda kũigithia na nĩ ũrarigwo kũrĩha atĩa, nĩ tũgũtũmagĩra pay bill. Wona watũma rĩ, tũgakwandĩkĩra rĩthiti, tũgagũtũmĩra back. Na ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna document ciaku na kũu, mũgũnda ndũgũragwo ta mũgate atĩ ũikare ũtarĩ na document o yothe. Nĩ tũgũtũmagĩra agreement, ũka sign, ũgatũscanĩra, tũgacoka tũgascan back. No ndũngĩ ingĩenda kũ insist nĩ haha Masai Mara. Masai Mara nĩ tũrathiĩ tũthiĩ Saturday no rĩu kũrakorwo nĩ ũndũ wa Easter ĩrĩa ĩkuo kũrĩa nĩ kũihũru mũno na hatirĩ bata tũthiĩ tũtindĩkanĩte na andũ kũu, so tũra postpone kinya next week on Saturday. Koguo tũgathiĩ Saturday rĩngĩ, mũndũ wothe ũgakorwo ũrĩhĩte cash. Ti atĩ andũ matiraiganĩte, andũ meho, no nĩ ũndũ wa Easter nĩkĩo tũramĩrũgirie, tũramĩtwara next week. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩna 199,000 ũrĩhe tũthiĩ Masai Mara. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũragwĩtia, mbia icio cia mũgũnda cikũrũgamĩrĩire kila kĩndũ, tũgũtware Masai Mara. Namba yakwa nĩ 0723591117. Niĩ ngoragwo wabici hĩndĩ ciothe, koguo ũngĩkorwo na kĩũria kĩgiĩ wabici, rĩngĩ nĩ rĩthiti yaku ndĩrĩ ĩragũkinyĩra, kana rĩngĩ nĩ ũgwĩtĩtie rĩthiti, yani harĩ ũndũ ũtarĩ ũragũkinyĩra no ũnginyĩre. Niĩ ngoragwo wabici from Monday to Saturday. Ũngĩtua gũtara mũirĩtu ũrandĩkwo wĩra ũngĩmũtara atĩa? Ũrandĩkwo wĩra wa nyũmba? Akinya kũu gũikare atĩa? Rĩu akinya kũrĩa ikara ũrĩa ũgwathwo nĩ mũgwathi kũu, tondũ rĩu nona kũu ti gwakwa. Mwene nyũmba ũrĩa igaikara atĩa? Ikare ũguo. Ndakũra wathi kũrĩa atĩ ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mũndũ akwa, ndũgekĩre mini, ndũgekĩre atĩ kĩra akwa, ndũgekĩre mũbuto, ndũgekĩre ũbutwo ngũtware kũ? Ndina gwa gũtwara. We nawe mũtumia ũrandĩkana, ikara thĩ mwambe mũmenyane na mũirĩtu waku na mwĩrane nĩ twagĩa na agreement nawe atĩ niĩ gũkũ gwakwa mũthuri wakwa kana mũthuri wako kana mũthuri. Ta ũngĩandĩkwo nĩ mũndũ wa kanitha, for example, andũ amekagĩra nguo ndaihu rĩ, ndingĩ expect nĩ ũgũthiĩ kũu gwĩkĩra mũbuto, nĩguo ndũngĩthiĩ kũu gwĩkĩra mũbuto, nĩ andũ me watho-inĩ mũno. So mũndũ yani wathi kũndũ ikara ithĩ kũringana na ũrĩa maroikara. Katiba yaku nĩ nditũ mũno rĩ, rega wĩra ũcio in the first place. Ũngĩkorwo nĩ kuuga atĩ wera ũkũndũ wĩkagĩra mũbuto na we nĩ ũmenyerete mĩbuto, ta rĩu yakwa niĩ ndamwĩrire we ikara wega, no ũgĩikara wega ũmenye gũthakwo gũti mũthuri kwĩna mwana wa mwanake nyũmba ĩrĩkũ. Kwĩna mwana wa mwanake nyũmba ĩyo, na ndingĩkĩenda kũigua atĩ rĩu ningĩ nĩ ũgĩthũkĩirie mwana ekũmũthũki nakĩ? Angĩkĩra kangĩ ningĩ kana ũiga gĩkinyire gũkũ ũguo rĩu ningĩ na mwana wakwa na nĩwona no gathira angĩanjirie hau maũndũ matarĩ mega na ti wega. Wona ngĩmwĩra ikarania na mwana ũyũ wakwa ũrĩa ũngĩikara na mwana waku. Watangĩenda mũndũ mwana waku ĩkũndũ kanekete. So iguanĩrai, waigua nĩ kũritũ mũno ũtambĩtie rĩ, regera ha gũkĩamũkagia nĩ na ũkũmbe. Na inyuĩ atumia tigai gwĩkwo mwĩ overprotective mũno. Andũ aya nĩ ithuothe ndũngĩrĩithia ya werũ. Namba tu ningĩ ena kamutugo gakorwo na house managers na tiothe ũreterera mũndũ agĩthiĩ wĩra atĩ nĩguo ũramwĩra nĩ ũrathiĩ. Niona tondũ nĩmwe nĩ no ambunge nĩ mũkwenda mũtũthondekere watho atĩ ũgĩtiga wĩra no ngorwo wĩ house help he mũndũ notithi. Naguo aya nĩ wega nĩ ndũgweka. Nuona thaa ici atumia nĩ matigire gũthi kũrogota airitu atarogota tene gĩcagi atĩ ũyũ nĩ wa mbarĩ ya ng'ania, ũyũ nĩ wa mbarĩ ya ng'ania. Thaa ici woya mũirĩtu thĩinĩ wa bureau, ndirenda kwa advertise atĩ matigĩte wĩra, no nĩ wega njarie point ĩyo. Okaga na marũa marauga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩenda gũbuta mũirĩtu ndĩmũhe noti cia mweri mũgi, nake ngĩenda gũbuta wĩra gwakwa aigua nĩtwanogania kana nenda gũthi kũndũ ahe noti cia mweri mũgima. Ngode banga ũrĩa ngũmwethera mbeca na ngoro bureau nĩ anjethera replacement, tondũ nĩ mabati kũnjethera replacement ũngĩkorwo arega wĩra niĩ itamũbutĩte. Na ũngĩkorwo niĩ ndĩramũbuta rĩ, mbeca icio cigũkĩũrĩra, ngoro nĩ ndetha mũirĩtu ũngĩ njoe na mbeca ingĩ, tondũ bureau nĩ gũkĩrĩha ũrĩhaga. So niĩ ndonire aya Mborekerie tigano. Rekia. Nĩngũmũhe time ya reply. Niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, point yakwa nĩ atĩ nĩ mokaga na marũa. Niĩ nĩ ndarĩhirwo marũa nĩ mũirĩtu wa gwakwa nyũmba, akĩndehera marũa mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, niĩ Esther ndandĩka mũirĩtu ũyũ na ndamwandĩke na ũkũrũ wa mĩaka mĩigana na ngĩrwa na constitution na he kandĩkwo atĩrĩrĩ, angĩenda kuma gwakwa wĩra abati kũhe notithi ya mweri mũgima, ndĩmwethere mbeca ciake ndĩmũrĩhe, na ningĩenda kũmũbuta ona niĩ ndĩ Esther ndingĩũkĩra mũthenya mũrĩmwe etoka ije na ikoragwo yandĩkĩtwo atĩ ndũbati kwandĩka gũbuta mũirĩtu nginya kuma thina cia hwainĩ
nginya thinacara cia kiroko oko ni aime kuma rucine nginya mathaa maya mahwaini ma thaa 11 tondu ungikata muiritu utuku athi ore ni kwiritwo ni ukuerwo ikinya ria watho. Okay, kwina andu mahuraga muiritu wa wira komo discipline ni abati ku discipline okay discipline na ciana ndikuona harĩ bata rĩu handũ mũkinyania hau haharo rĩ kaba wĩre mũndũ aumie athie ta rĩu for example he hĩndĩ ndekire atĩrĩrĩ kwarĩ rũcinĩ niĩ yani kĩrĩa gũtarĩ nĩ nieraga ndabatiĩ kwĩra mũthuri ũguo nĩguo twarĩkanĩire nake no rĩu ndĩ toro rĩ ngĩigua aimĩte niĩ ndaiguire mũndũ akiuga rĩu mũthuri enja parking rĩ akiuma rĩ ngĩigua atĩrĩ baba Mwangi na mama Mwangi hakukuja na maziwa jana usiku ndahiukire ta muratho kĩrigwo atĩrĩrĩ aramwĩra nĩ kĩrĩa nĩeraga ndarĩ toro kwarĩ rũcinĩ aumire ũguo kuma ũguo aimire niĩ ndaiguire mũndũ ũraria rĩ igatĩrĩra kokomaga na nguo waimire ũguo ndwanyita wewe maigate waimire ũguo no kuhiuka ndahiukire ngĩmũria atĩrĩrĩ ulikuwa unaenda kumwambia huko unajua niko kwa nyumba nilikuwa najua lakini sikuwa nataka kukusumbua mũndũ ciana niĩ rĩkũ no mũige kũu rĩu handũ wa haro rĩ kaba mwĩre atĩrĩrĩ ũmothi niĩ ndikuona rĩu wekire atĩ ũcio nĩ kũmũhe rũtha ũcio rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ reke tumanwo kĩrĩa gĩgĩa kuke reke ndigwo kiuma gĩthi. What is your take about ũkĩrĩkĩrĩria horo wa ũngĩtua kũmatara niĩ ũrĩa ingĩmatara rĩ na ndũreke nyambe njũrie kĩũria tondũ nĩ haritũhire haha nĩkĩo ona ngĩinia kĩongo tũrerwo atĩrĩrĩ marũa maya tũragĩra andũ kwa bureau ndũkahe ũhe notice mũirĩtu ũyũ wa wĩra mweri ũcio ũmwe wĩtĩkie nĩ gũtuoha no we rĩ amenya sami wake rĩ nĩ marandĩkanĩra message cia wendo na mũirĩtu wa wĩra ona tũkũmũhe mweri ũmwe haya no ũnjokerie na kĩu nake ũyũ weta ithaa Mwangi arĩ parking atũma njakiumia ũrĩa rĩrĩ tũkũmũhe mweri ũmwe okay akũheo nĩkĩ ayako nĩ manyotoranĩte makinyotoranĩte nĩ mathiĩ manyotoranĩte ngũconnect hau haya kwĩ mehia marĩrĩ mũirĩtu ndarahũra nguo wega na mau aithiki nĩmo makomei-inĩ kũrũndĩri marũa mau wĩra ũrĩa araruta ndũragũkenia nĩwona hau nĩho ngĩmũhera notice ĩmwe no ndingĩkora mũirĩtu atĩ arararĩte na mũthuri wakwa kana nĩoete my brother kana mwana wakwa na ngamenya nyumba yani ngona ũndũ ũngenetie ũbati kwa mũirĩtu ũmũhando over kwĩ bill ĩrĩa we wamũrutire nĩgetha ũheo mũirĩtu ũngĩ koguo ũyũ ĩyo nĩ immediate effect no ndũnamũbuta atĩ nĩ rĩu ndũkũmũrĩha mũcara atĩ tondũ nĩwamũkora na mahĩtia mau nĩ handĩke atĩ we ũgũthiĩ mũhando over kwĩ bill ũyũ ũmũcokie makone mũirĩtu ũngĩ so tondũ ndacoka no tũtigũkendekana no atĩrĩ thutha tondũ we ndũnagĩkorwo warĩkia ihinda tũkĩiguanĩire rĩa wĩra na rĩngĩ wabutĩra wĩra mweri 15 na niĩ ndĩhagwo mweri 30 mweri 30 ndarĩhwo rĩ mbeca warutĩire wĩra niĩ nĩngũkũnengera nĩwona kũ ndũbati gũtunya mũirĩtu wa wĩra atĩ ona kana nĩkĩekĩte tondũ kũrĩ andũ atĩ mũirĩtu ũraga gĩkombe ũgathiĩ ũkandĩka gabuku-inĩ na gĩkombe gĩkĩo nawe ti kuua wĩ mũraika atĩ ndũngĩkĩũraga wanyita agathiĩ no ũkĩirĩtu angĩ nao magĩkoragwo na ngoma ũgagĩkora atĩrĩrĩ aroraga nguo ĩrĩa njega no agĩcinaga hau nawe ta mũndũ nĩ ũkĩigua atĩrĩ mũndũ rĩu nĩ acinire mbere icina ya kerĩ ya gatatũ hoko na rĩu ti gũcina rĩu ĩno ti accident nĩ ngoma nacio tondũ ũngĩkorwo nĩo indo ikũhũra bathi nĩ abati tau niĩ wakwa njĩraga atĩrĩrĩ mama Rachel zile nguo unavanga mimi sijui kupiga pasi ndikagira police no tena nĩ ekũhũra no police ndangĩhũra tondũ ndakĩ ũhoro wa kũgĩkĩra nguo cia police ngamũra iyo niweke hapo nitajipigi tondũ wandĩka kwĩ mũndũ wandĩka mũirĩtu agatũ atĩ nĩ ngombo agia ti ngombo nĩ gũteithania so hau hakuga atĩ rĩngĩ no ũkĩmũkore atĩ rĩngĩ nĩ aragĩka na mwana wakwa ũndũ ũtagĩrĩ ũcio na kĩrĩ ũndũ ingĩ mũthitaga mandĩko mau marĩ wa mau ũngĩ mathomaga nĩ makoma mandĩkĩtwo ndabati nginya gũgũthũkĩria mwana tondũ ĩyo nĩ police case wanyita ũcio nĩ watho wa borithi tondũ ngĩkĩandĩka mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 kwĩragwo wandĩke mũirĩtu wa wĩra ũkinyĩtie kuma mĩaka 18 kwĩ wathiĩ wandĩka kairĩtu ka mĩaka 16 goka geka maũndũ maya rĩ wakĩoneka thĩna tacĩ ndũkamenyerwo kandirũ naguo airĩtu a wĩra ngwĩrĩtwo ndĩmũtare niĩ ngũmwĩra mũtuĩke ehokeku kũrĩ kũrĩa mwandĩkĩtwo wĩra twanaigua andũ matuĩkĩte ehokeku na manakoretwo matarĩkĩtie gĩthomo bosi ciao ikona nĩ hagĩrĩire marĩkie tuĩkai ehokeku kerĩ tigai kũingĩraga bedroom cia arĩa mamwandĩkĩte mũkoyaga nguo mũkahũrwo selfie nao rĩrĩa mathiĩ wĩra rekei na gũthoma tubuku tũrĩa tũkuũ twa wendo reke mũgũra atĩ twa sex kĩrĩa rĩ tũ sex no tukũkĩire nĩ tũgũraga tũbolonshua twa sex yani ũrĩa yani mũngĩgĩka gĩko gĩgĩcamĩrĩre nĩwona ũkona we wathiĩ wĩra mũirĩtu ũkagakoma gĩtanda-inĩ gĩaku na gabuku karĩa rĩu arĩa mũrekaga rĩ ona ĩno gatathigĩria ũcio nĩ wanaikara kũrĩa wĩrĩtwo wĩikare nĩ ũndũ nĩ warĩkĩrĩria
Ngukinyitie kumera matige kuingiraga bedroom, matige gwikate gwikiraga nguo cia aria mamandikite makahuragwo mbica nayo. Keri nie ni ngukondem giko kiria ndironia muiritu wa wira oete kana kanini gakahi ndikwaria muno mitugo yo reke itutige reke itutwike hokeku na Ngai ni agutuma tuthie kuraihu na ithuĩ tugatuika andikani. Ni ngurikiri na kuga kwira airitu wa wira aikono wandikitwo ni mundu nae muthenya umwe gukorwo wi muritu wa wira ti kuga muthenya umwe na ndukandikana. Yes. Umenye yo no ngathi Ngai akuhete na rucio nae ni ukandikana uria utangikenda gugekwo ni mundu ndukaneke mundu ndukanetikire gukira kiroko kimwe wire mutumia wa mundu ati ni urathi na nduramwirite haririe wa mwira ogweke atia ona kono weri ungika atia turana hindi wengi